Gatho cia mwanya mwirori wa Castro Media na mwirori wa Gikuyu Flavor Media ndimunyite ugeni guku studio citu cia Castro Media na ni nguhayaga na gitio agikorwo urerera video citu na ndurera subscribe gakoyo subscribe na hinya notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwerorera na mwirori ni wega guririkania hau thutha ndamureheire madam wi haha etagwo Tabitha Maono na tugikorwo tukiaraniria nake tukiaria maundu maingi muno. Madam uyu ena kiheo gia kuona ni munabii na madam uyu agicoka akiuga ari na ndumiriri ya mundu gwitwo Baby Top kana muthoni wa Kirumba na agikiheana ndumiriri uria aheanire no andu aingi muno ni mokire negatively kuria comment section magikiuga wewe ndio umpendi sisi wote tunampenda maundu macio mothe magikiaria na nikio tokoro tukimwita nigetha tukorwo tukiaraniria o ringi na ni wega ndimumenyithie ati madam uyu kiria giothe araheana kuringana nake ni ndumiriri iria yumite kwi Ngai koguo ndiwe inyue witiki ucio mukoragwo muigite ha tondu ndironire andu aingi muno makiuga ati ni stories za jamba angi magaga kimwira ati sijui ko johulale maundu maingi maria moragia kuria comment section no tondu twinake haha ri tugukorwo tukiaraniria atwire ndumiriri iyo after kumerekereria taringi he andu mamwaririe andu aria maroga comment section undu ucio aoete atia reke tumunyite ugeni arafu tukorwo tugithi na mbere na ndereti ya muthenya wa muthi. Karibu sana. Thank you. Mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi wa Castro Media na Kikuyu TV Kikuyu Flavor Media ndamunyita ugeni o ringi ni Tabitha Maono ndi guku thini wa studio ici na ngiuka nigetha ndimucokerie ciuria imwe mukoretwo mukiuria na mumenye muno niki kiratuma Ngai atumike andumire. Yes. Kuma riria twirigaine tondu ona twekire interview yo fara hihi andu marakwira atia? Okay, ni njaritio ni a big number ya andu aingi biu na uria mareka ri ona maria haha uguo uru ri acio nio mambagia gugucaria ungikona mundu uria uraria uru ucio ni wacaragia mundu ucio no aya mawotagi na magakira ni andu maramenya ni moyo ri ndari wike no guo arauga ri ni Ngai uramutumikira. Yes. And ni comment ndirarora haha ya video yo waheanite ya mundu gwitwo ndumiriri ya mundu gwitwo Baby Top no akurathira maundu maku makoromete ni gweriria mundu etagwo Baby Top na ndimwire atiriri uko njari ndendetwo ndio no mumakie muno undu uyu ndendetwo nja no thiini wake Ngai ni amwikirite kiheo kimwe kiorathi. Ndironire ni wakigwa mwiroreri ndironire andu makimake joke muno na video ino by the way angi makiuga ati angikorwo Baby Top ni murathi maundu maingi ndio kana ni hitukire comment section guko ni thomete biu na ngathoma na ngona nikio ndakwa acio mararia uguo ri acio nio manjethaga nigetha nginya mathime na moka mamenya niguo ri makaumiria hau matiaragia no thiini wa haha uguo wa muthoni Kirumba ri ucio niguo Baby Top ri no na twa post undu ucio ri ungirora ri ni ndacokie ngipost ka video kangi ndakorete ngikarekondi thimu-ini yakwa andu makiaria undu wigie Baby Top akirumwo thiini wa video yo andu makiuga atiriri ati unaria mendete mundu uyu ri nanga makoo mari aguruki. Some days after twarekeria video ino na ngika post na in fact nangiona muini umwe ndimwendete muno etagwo Mel Lincoln like ona tiko like alaikire nake favorite ngimenya onake ndumiriri ni amukinyira na kumanisha ri ni andu ingi muno makinyirirwo ni undu ucio tondu already nikagite likes 200 ka video kau ka Kennedy ukorire agicukwo na ni viewers ni nyingi ni akuhe 2,000 naona koguo ri ni andu mamenya atiriri ndiroka haha ati ku favorite ndiraria undu uria Ngai arauga muiritu ucio ni murathi apart from na undu ucio ekaga ri thiini wake ena utungata umwe munene muno gwiciria ni mwakinyita ohoro ucio na andu aria marumanaga riria uraigwa ndumiriri ta ino angikorwo ndumiriri iyo ndurona ikiaria kuringana na uria we urenda tigana nayo tondu no warie arafu maundu macio makorwo magikuma thutha na njira imwe kana iria ingi hindi iria twari nawe mundu gwitwo Riggy G ari muremo
na nĩ waririe ũhoro wa na ũkĩra andũ makorwo makĩhoya mũno by the way, na atungatĩri aingĩ arĩa tũmũrehagĩra gũkũ huwa wana insist sana na ũndũ wa mahoya, makauga tũkorwo tũkĩhoya. Hihi kũringana na ũrĩa maũndũ maragĩthire na mĩario yaku ĩrĩa twaragia hĩndĩ ĩyo na Riggy agĩgĩũka na gũgĩkĩhana ũrĩa kwahanire, hihi muonere waku ũhana atĩa wĩgiĩ ũhoro ũcio? Muonere wakwa wa ũguo rĩu athiĩte na agĩũka rĩ, hau ndingĩhota kwaria tondũ ndiũĩ kĩrĩa athiĩte gwĩka, tondũ gũkũ nĩkuo kwao. Ona athiĩ na kũu agũre ũrĩa mauga citizenship, gũkũ nĩkuo kwao. Na niĩ ngĩrora gũkũ rĩ, o ũrĩa ndĩraugire ekũhana gĩbaũ kĩrĩa kĩonanagĩrĩria njĩra na gĩtithiaga, tondũ nĩ akinyĩirio ndũmĩrĩri nyingĩ no ndareigua, arehoka indo ciake ona nginya tũmũndũ tũtũ tũmwĩrigicĩirie ndareona Ngai tangĩmũtwara handũ. Na ũngĩona ũguo rĩ, Ngai nĩ gũtiganĩria gũtiganagĩria, wĩtware wĩtindĩke. Koguo hena handũ ta rĩngĩ arakorwo akĩũra hanini, nĩ abatiĩ gũkorwo agĩkorwo aigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Wow, that is very nice. He ndũmĩrĩri ĩngĩ waheanire ya mũndũ gwĩtwo Gĩthaiga wa Cai, na nĩndonire Gĩthaiga amĩpostĩte, nĩ wonire? Ndionire. Gĩthaiga nĩ apostire na agĩposti na mĩtheko mũno kũrĩa mwena wa Facebook, oire ngwĩciria gũkũ TikTok tondũ nĩ ndamũtangire, na agĩcoka akĩpost kũrĩa Facebook yake, na andũ magĩũka na jokes nyingĩ mũno hau, nginya Gĩthaiga ngwĩciria ona Gĩthaiga ndaretĩkia maũndũ marĩa ĩkũringana na post yake aragĩpost ĩrĩa apostire. Ndũreke ngerie gũgwethera tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha ũkorwo ũkĩmĩona, na ngwĩciria ona nĩ ingĩagũtũmĩire. Gĩthaiga wa Cai nĩ apostire video ĩyo ĩrĩa waririe ũhoro wake, marĩ nao mena Suga Sharp, na andũ magakĩona ta rĩngĩ andũ acio nĩ andũ arĩa makoragwo ta rĩngĩ kanua gakoragwo gakĩaria mũno maũndũ matarĩ mega, makarigwo andũ acio nĩo wonete, makauga urahe wote tena. Na nĩguo nĩ ngomete na ngokĩra o rĩngĩ na ngonio mena ũtungata thĩinĩ wao, na ngĩmĩra mũtige kũnjanjagi mũndũ atĩ tondũ nĩ mũramuona na waganu, instead mũhoere, tondũ niĩ ingĩkwĩra mawaganu marĩa niĩ ndaneka rĩ na harĩa Ngai anginyĩtie rĩ, ndũngĩtĩkia. Niĩ ti kũhunjĩrio, ti kũhoerwo, no nĩ Ngai ũndugĩte, na hĩndĩ ĩyo ũkũmũkinyĩria mũndũ ũcio ndũmĩrĩri rĩ, Ngai nĩ ambagia step ya kũmũruga. Gĩthaiga wa Cai rĩ, Ngai akũrathime angĩkorwo nĩwonete ndũmĩrĩri ĩno yaku, na nĩ ndanagũikĩria inbox, tarora kanyamũ ndagũtũmĩire inbox ngĩkwĩra ũrĩa Ngai aranyonia igũrũ waku. Yes. Ngwĩciria nĩ gũthiĩ na mbere na kũmethaga. Gĩthaiga nĩ apostaga video nyingĩ mũno, nĩkĩo ndĩra scroll mũkĩona ngĩ scroll ũguo. Hihi ndũmĩrĩri ĩno after rĩu twakũhost gũkũ rĩ, ũhoro andũ makoretwo magĩkwĩra atĩ apart from now this negative thing, he andũ ta rĩngĩ mara reach out magakwĩra, ndĩronire angĩ makiuga atĩ ũmere kana Gacongo nĩ agũkua, maũndũ ta macio. Hihi he mũndũ ũkĩte agakwĩra rĩu ũmere their personal life? Yes. Na rĩrĩa maroka rĩ, most of people nĩ nyonete andũ ta atatũ ana, mũndũ aranjũria mũtungatĩri nĩ ũrĩhagia consultation fee? Ngamba gũtheka tondũ niĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio, no nĩ menyaga nĩ kũrĩhagio. Atungatĩri nĩ marĩhagia kuonwo. Niĩ ngakĩra mũndũ ndiũrĩhagia kwaria na mũndũ kana mũndũ kũnyona, njĩra ũrĩa ũrenda. If ndirĩ in a position ngamĩra nyetha thaa cigana nĩ nguonekana, na mũndũ anjĩra akamba kũnjĩra rũgano rwake. He mũndũ ũrenda kwamba kũhe karũgano gake na kũhe iroto ciake, ndĩmũtaũrĩre nĩgetha ndĩmwĩre we nĩwe ũ. Na Ngai mũndũ ũcio angĩũka angeithia anjarĩrie anjĩre tu arenda ũtungata, Ngai aharũrũkie bairũ yake nĩ ngũmũtungatĩra kũringana na we ndarĩ aranjĩra rũgano, tondũ no he ũrĩa ũngĩnjĩra na he ũrĩa Ngai we mwene aranjĩra. Yes, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ andũ arĩa maroka na magateithĩka na makaumagara makenete. Yes. Hihi challenges iria ũkoretwo wĩ nacio rĩu thutha ũyũ rĩ, nĩ challenges ta irĩkũ icio? Challenge rĩmwe no amenya
nuraririo ni andu na ndurahota kwaga assume ndungihota assume mundu tondu mundu ucio aroka arorete akona we niwe ungihota kumuteithia na warora taingi na ngiri na kawira njigite ri ngaremwo rimwe guga concentrate tondu riu mwe customer ni okire na ni ndirenda uyu ni ahurire thimu riu njaragie na thimu njigite o riu ukona hena ka challenge we uguo ni urajirire we nyina wa kana ni kana kana ni twana na riu hena uhoro wa Ngai na no raruta wira hotaga atia ku manage maundu macio mothe. Okay, tatha ici matirakihingite cukuru koguo riu twaikara nao hau wira-ini rimwe ucio munene ni arakiendia na rimwe akiremwo ni kindu agakinjuria na ngakimucokeria ngiaragia o na thimu no twakiuma hau tugagithie muci tugakiruga the following day tugakiroka. Haya, no nyende riu gutwire atiriri utungata uyu waku tariki he mundu atanona video ira ya mbere na riu ni aigua nituraria horo wa Tabitha Maono utungata uyu waku hihi ugukinyagira ate na ugukinyagira thutha wa ihinda rigana atia nigetha mundu akorwo understand andu acio marauga o sijui nini stories za jaba nigetha makorwo understand hihi Ngai aragia ate. Ngai aragia na njira nyingi muno ni aragia na mugambo ni aragia na iroto na riria ekundungata ri no akorwo akindungata na undu uria ugekika tariki mwaka ucio ungi kana mieri igana ona igwikika kana ona ta rucio ni gukuringana na uria undu ucio woka no uyu uroka ta rucio ri akoragwo ni gwicokera urecokera ngona undu uyu ni wecokera ringi ngacoka riu ngawona kana riria itekunyitania fairo icio wega ri njigua mwiri wakwa wahinyiririka muno undu ucio ugikika angikorwo ni undu wari muru ngaigua ni hinyiririkire muno na ndirarigwo niki kiatuma njigue mwiri uguo koguo ni undu ucio ugikika na ngakorwo ta ingi ndiaugire na bado ndiautaukire tondu ti mothe mundu ataukagwo hihi kiheo giki giaku kuma riria gia kuingirire ri hihi ni ukoragwo na mundu taringi riu toguo utarataukwo ugathi hari mundu ucio ukamwira riu haha na haha handu utarataukwo taringi your spiritual guide agakuguide agakwira riu haha na haha abati guthio ni the spiritual dad na mom na makoo Ruiru na hau uguo kumatua aciari akwa tondu hau niho ndathire riria ndahinyiririkiire kiria giakwa muturire wakwa iria ndagite handu ingithie na hindi ya tondu ndorire murata wakwa umwe etagwo Fro ngimuria atiriri Fro niko ngereka thie tondu ni haria nginyite ndaigua ta nginyite muico okorwo ndungindwara kwa murogi kana kwa ndungata ya Ngai njira tu tondu riu ri next nanga ndiyuragire ndauma kwa muthuri uguo ruo furanjiri gutire handu ingikwira tigo ngutwarire nyumba-ini ya Ngai na riria ndathire kuu ri ona sadaka yenyewe ndiari ndari na ciringi tondu umite haha Githurai ndari na ciringi 50 ciringi icio 50 cianginyirie Ruiru kuu haria nginya kanitha wari ndathire maguru gukinya maguru hau uguo ri ngerigwo riu ri gwika atia mundu ndathia nyumba ya Ngai ukauma guoko gutheri ukauma uguo yani tondu kila kindu ni kiri ngarama ya undu ucio koguo utigindi ukikorwo kienda gutungatwo na urathie tu ukaboma ukaumagara ugathi ukuhanda ki nigetha Ngai amenyage ati ni wakinyire hau kigongona kingi gukwaririra na gigukwaririra huduma yakwa ndamenyeire hau ati ni kuri huduma ni andecire turathie tu tuhoe nyinuke kumbe ndathia kwirwo mathina makwa haria mambiriirie ngigwa hau ni ndahonera riu hau niho ndatire nie githima giakwa yes koguo that is very nice hihi thaa ici ri kuma riria twirigaine hena ndumiriri taringi ukire nayo yaigie bururi uyu witu wa Kenya. Okay, ona hĩndĩ ĩyo nĩ kũriganĩrwo ndariganĩirwo tondu tubataire tuhoere andu amatuikagira security kana security njumla police jeshi andu acio tondu ni makugumirwo ni mauritu tondu gutikuhuthu na ngacoka ngauga we wagura mutu wa ngima ugura kilo 1 ugura kilo 2 meka icio nyumba yaku ni rikana mutu kilo 1 nyumba tondu ni kuroka kiundu we ukona ciringi no karemo gukinya duka-ini kugura nake mwendia karemo gukinya duka-ini gukwenderia yes na still tuhoere Kilifi County tondu ni gukona kindu ona tutekwenda gwita kana ni Masaka terio yari ni gukona undu muritu muno na SGR yes inya SGR ni ukorwo included yes
na ndauga uguo ni hagire accident ya SGR iyo no ucio ndwari no undu ucio no roka ni kuroka kiundu gitari kiega koguo tuike tukihoyagira Kilifi County. Yes. we merori ni urakeigua tubatie gukorwo tukiingira mahoya-ini na andu aria taringi monaga video ici makona ici ni story cia kawaida. Tangi he mundu aikara uguo akauga ukarehe mutungatiri akauga uhoro ni gukorwo na uhoro wa accident, andu magoka makauga undu ucio ni normal, andu acio ungimera ati kwi undu wikikaga normal no ti maundu mothe mekikaga normal. Umenye Ngai ndangienda gukuraga wi munini nona koguo hindi ire uguthi wone ati ta ngari te ni yagwa na ni yoraga andu othe ri undu ucio ti normal. Na mutungatiri ucio akiuga uguo ri akoragwo onetio ni demonic cia huthika hau mauchawi mauganga maundu ta mau no igiko ni gikuo kia Ngai ri tutionagio. Yes. Hihi taringi he mundu utangitaũkwo taringi uria ngoma arutaga wira kana uria shaitani arutaga wira ni atia mundu abatie gutaũkwo direction iria arathie ni direction ya Ngai kana ni arora, tondu ni gukoragwo na atungatiri aingi taringi uiguaga angi mahuthagira mahinya mangi ukaigua angi no amaheni no akwiguna yenyewe. Mundu abatie kumenya atia mutungatiri kana mundu uria ndiradili nake ni mundu uradwara njira ya matu-ini iria ndirabatara gukorwo ngithii. Kindu kia mbere nikio video-ini iyo ni ndaugire atungatiri aingi maratungata me rungu wa kigongona kia nduma na undu ucio ni nyonete ni mandu ni marawariria after dapost undu ucio kigongona abomenye haria urathii tigaga kuingiraga handu uguo ugatoboka tu o mutungatiri akoragwo hana murogi. Icio ni iheo cia Ngai tondu na murogi kiu ni kiheo ni no akuohe uthurage hau in stagnation haria utakenderea no thia kanitha na no ruta nginya tengisho na sadaka nowe mundu akuroragira kou akamenya ore ni custom aroka guo no iria gutiri kindu cenjagia no gutiri undu utekaga wa Ngai tondu hau ni wohiro. Ungiona kigongona-ini haria uri no anina mieri ino itatu na nduri wacenjia uma koguo ubatie wi kigongona-ini maundu maku ucenjie. Yes. Hena thiku ici kihunjio gia thaa ici ri ni ukoraga andu aingi muno maki translate Biblia ukona verses nyingi mundu ni ara translate hari uria handikitwo. Hena andu taringi magoka makauga ndugatuanire ona Jesu ni augire sorry maka translate Biblia na ugakora translation ingi cigakorwo ci misleading. Hihi mundu taringi hau mundu wa kuruta andu uhoro wa Ngai ri abatie gukorwo agika ati nigetha agakorwo ena urikiru na understanding ya uhoro wa maandiko. Kirikaniro kia Ngai ri gitiaruta rutirwo amune koyo kia heirwo hinya koguo gutire kanyamu ona kitwirite gutire ona kareta kamwe karutitwo ciothe ci hau. Koguo hindi ire urerwo atiriri ati he hindi hangi ndanathoma kirikaniro gikanjira atiriri ati atungatiri maratwira atiriri ndehei nginya ng'ombe iyo kana mburi iyo nyuniku kuguru na ni mahitia. Uguo ni ta gukwira atiriri ati tuge ta mbeca cia urathoni urathie kwiyananga naku no tware kigongona-ini kana ni atia hindi iyo arauga mburi nyuniku no itwarwo ri ni atia koguo mundu ta tuge mundu ta sorry to say this sex worker ndabatie kuruta taithi no. Yes. Na maandiko-ini kiria mburi nyuniku gwakiri na sex workers mari recognized Biblia-ini matwaraga sadaka asa maandiko matiugite ni ndubataire not kuricognize ni kwirwo twiragwo atiriri marutaga no tutiaragwo mathia thiini wa kanitha na tukerwo mamu ni mehia. Yes. Na nikio mandikitwo kirikaniro-ini nigetha tumenye mau ni mehia ona ici no magwetagwo nigetha tumenye ni mehia. Ona saditi ya Judas no magwetirwo nigetha tumenye ni mehia. Koguo matieragwo ati nigetha matware ki ati kanitha-ini na rio kuigwa mutungatiri aikwira ati icio no mbeca ucio ni murogi. Wow. He hindi twathiete ngurungana guku gatondu
na tugithii uguo he mutumia wa kwirire kuu wa kanitha na tugithii uguo tukiambata mahiga kuu ngurunga-ini ri tugikora gacuba ka ndawa gaikitio marua thiini tugicoka tukiruta marua macio tugithoma tukiona marua macio mundu uria andikite akandika mama fulani ataishi kwa shida atasafanya nini ata we mundu riu to ucio uragwetwo mahoya-ini macio ri abati kujiprotect ate nigetha maundu macio ukona mundu ni athiete ngurunga kwihinga ahoere ucio ungi uru ataishi watoto wake sijui hata waifanya nini marua macio ni matumakirie muno by the way no ni twagicokire tukimaruta na tukimohora tondu mekire na ndungata aca tutiari ithuĩ twathiaga tu kiria kumemerekia after hau no mwahoire tondu icio nicio mwohorire mundu tutiahoire riu mukio na nyumo kire ndungata tondu mwohorire mundu riu ri mundu ta uyu taringi ubatie kujiprotect atia nigetha ndugacemanie na andu ta acio taringi andu makohoyagira uru utakumenya niki ubatie gwika nigetha mauru mangi marahoyo matigagukinyire kiria mundu endaga guikara riri okay njuge hindi itayo ri Ngai ni angitagira tondu ni ndi mbeu yake no ria ndemenyire ri nirio nginya thu ciokirire nona ni cianjia kumenya ni uyu ni emenyete tondu riria withi ri guti mundu icuguri nawe acio marahoerwo ri ni mundu uramenya ino ni mbeu uyu angitonga uyu angika ni mundu murathime riu agathie gukua nikio ndakwira atiriri atungatiri ri ni tarogi ni makuhaga ucio athiete hau eci ati ni mundu rokol asa ni mundu wikuoha na akamenya kumuoha na mahoya acoke amwikire hau amukunike amuige nako so unfortunate umuthi ndirona wina maandiko hihi kiugo tuhaririirie ndihaririirie kiugo munabii ri ndaharagiririo kiugo ni kiugo kiukaga thaa icio na hindi ria gugutungatwo ri ona tu ukoragwo na kiugo gikoragwo na mundu riu we niwe ukuhingurira kiugo nigetha tumenye atiriri undu ucio turaria niguo na Ngai witu ri atutwara atia atutongoria atia thiini wa maandiko tondu ithu tutithia cukuru ni Ngai utubundithagia yes ni Ngai utubundithagia thurithia cukuru guthomera aca tondu tungithie ru cukuru ri tukuhana tuhana-ine ithuothe guti munabii uthia cukuru aca no korirwo ni he urio wanathie aria mathiaga theology ni mathiaga kwiruta kiugo riu mathiaga kwiruta kiugo nigetha marutane no ithuĩ tutirathie gubundithio already Ngai e thiini witu na tutwarithagia hamwe na ithuĩ already koguo kiugo na nikio giki na tutihota no theology ni guthiora riu tutienda guthiora tutienda guthiora twenda kwaria uria kiugo kiugite wow koguo urenda hingure maandiko urenda tuhingure hingure o handu hothe na kirikanio kinyitagwo uguo niguo Ngai anyonirie ukaukira Ngai tuhe kiugo kia umuthi ukahingura reke ndimwire itane na ngobia una ni mehia ndathagatha guthera thiini waku amen koguo Ngai tuhe kiugo kia umuthi in Jesus name amen tuhingure haha sawa hingura atia mundu wakwa hingura rita rimwe okay hingure uguo rora namba imwe nene ndona urorete haha ni ha namba iria nene ni iriku 51 thoma riu twe Jeremia 51 atiriri Jehova ekuga u nigutuma ngatuma ruhuho rukunina ruhutanire ni gikuyu atiriri Jehova ekuga u nigutuma ngatuma ruhuho rukuninana ruhurutanire Babuloni ona andu aria maturaga Lebikamai na kuu Babuloni ndigutwarithie andu a gukuhurunja ota uria Mungu ni Mungu Mungu ota uria Mungu umburagwo ihuhero-ini nao matige bururi ucio wi mutheri oro oguo riu bururi ni waninwo uguo niguo Jehova arauga agutumana ruhuho runine bururi utigwo wi mutheri uguo
nĩ ũndũ mũthenya warĩo wa haro nĩguo makariũkĩrĩra marigicĩirie na ndwere ciothe. Ndwere nĩ ndũĩ mwathani Agĩkũyũ? Nĩ rĩu mena yothe. Mũikia wa mũguĩ nĩ atũnge ũta wake na ehande wega arĩ ona nguo ciake cia ita. Mũtikanacaĩre anake arĩo na mũnine ita ciarĩo ciothe biũ. Rĩu ita nĩ njeci cia mbara. Cininwo ciothe biũ. Na nĩ atĩa ndĩramwĩra, kwĩna kĩhurutano, tũrerwo ũhoro wa njeci na thigari, na nĩguo ũkuĩte haha. Niĩ ndiaragia thĩiniĩ rĩrĩa ndĩreka ũrĩa, ndikoragwo na maandĩko atĩ njigĩte, tũthiaga na kiugo nĩgetha menye atĩrĩrĩ, are we in the spirit? Niĩ nĩ ndĩrehe ũhoro kana nĩ atĩa? Niĩ nĩ ndĩrehe ũhoro, nĩ ndĩrehe ũhoro. Ona ndakĩambĩrĩria kũmaka mwĩroreri rĩu gĩa biũ. Rĩu nĩ hĩndĩ ndanyitithania tũkĩambia ndereti ĩno ndakwĩra ũhoro wa ndũmĩrĩri ugire atĩrĩrĩ, tũhoere borithi na njeci, andũ a security, na nĩo mararĩrĩrio haha thĩinĩ wa kĩgongona na kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũtungata rĩ, wambaga kũmenya atĩrĩrĩ, ndĩratungata atĩa, ndĩratungata na rĩngĩ ĩrĩkũ. He handũ ngwamba gũcokia ka message ndĩronire hau wa comment kaugĩte atĩrĩrĩ, atĩ he mũirĩtu rĩ, atĩ Jesũ nĩ mathire magĩkora mũirĩtu waihũrĩtwo nĩ roho wa diviner. By the way, rĩtwa diviner ndamenyire hĩndĩ ĩyo mwarĩ kũu, no ndabuatĩrĩire ga story kau ka kũu ũguo kĩmaka kũu ũguo ngurunga-inĩ. Niho ndaiguire mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ acio mararĩ kũu nĩ ma diviners. Ĩno amĩandorie mũtungatĩri wakwa diviner nĩ kuuga atĩ, tondũ ndioĩ. Na ngĩenda akĩnjerethera wega biũ, kwanza njoragĩra nginya ndarĩ mapu akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa fruits of the Holy Spirit rĩ, maũndũ maya nĩ mokaga. Hau nĩho ndamenyire rĩtwa diviner rĩramaanisha atĩ. Nona mũirĩtu ũcio arauga atĩrĩrĩ, ndiũĩ ka mũirĩtu, atĩ ũyũ rĩ ahana ta tũcio ihũrĩtwo nĩ roho wa diviner, tondũ nĩ augire anga Christ anga nĩ agoka ngagwate. Hau ndirĩ ndathoma ibuku rĩu, no ndĩrathomire na rĩroka mũndũ ũcio roka hakiri-inĩ. No ndĩrenda kũmũcokeria na arĩa angĩ mareciria ũndũ ta ũcio atĩrĩrĩ, ona diviner ici rĩ marahũthĩrwo nĩ roho, no ti roho wa Ngai. Koguo nao no marakĩmenya nũ goka rũciũ. He mũndũ ũrahũrĩire mũtumia aranjũria atĩrĩrĩ, atĩ ũguo wauga rĩ ũhoro wa kaba metho rĩ, we wĩna hakika? Aca tataũra iroto tatigana na kaba metho. Ndamũria nĩkĩ? Ayose atĩ ũcio rĩ anjĩria atĩ ndarĩ na tũmĩtaga ndũĩ Ngai, atĩ ti mũrũgamu, ti mũkinyanĩru. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, tondũ ũreciria nĩ atĩ ndĩraugaga hau atĩ ũcio ndangĩtuĩka na ndangĩtongoria. Ndĩramũririe thaa ici nĩkĩ areka? Nĩ seneta. Seneta nĩkĩ? Nĩ ũtongoria. Ndĩrarenga thimũ. Tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩ ndĩraiguire ona rĩu ũcio nĩwe twĩtaga ma diviners, rĩu aroka kũnifight nĩgetha kĩrĩa ndĩreka rĩ ndige. Nona niĩ ndinauga kaba metho atĩ nĩ mũtongoria atĩ agoka gũtuĩka president. Ndĩraugire ena wĩra wake. Wĩra ũcio rĩ nĩguo niĩ ndĩrenda kũmwĩrĩra nĩ wĩra ũrĩkũ. Nona kana nĩ ũcio rĩ Ngai hamwe nake, tondũ Ngai anyonirie nĩ egũitĩrĩria Daudi maguta. Ũcio marona toko nĩ mũhĩnju nĩ ũtoko egũtuĩka mũthamaki. Ũrĩa ũgoka gũtua cira na kĩhoto. Ũngĩra tũ video twakwa twana kũu kĩanda nĩ ndaragia mũno. Haya, we mũrori nĩ wakĩigua, koguo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoera ita citũ na njeci na borithi. Hihi na tũige irio, ũrĩa kĩrĩkanĩro no kĩratwĩra. Na tũige irio no gũthũke mũno makĩria wage kwa grace. Yes. We ni sawa rĩu rĩ rĩu hakinya haha nĩ ndigagwo ũrĩa nguga nĩguonete rĩu ũgĩthondeka content TikTok ũkĩarĩria andũ ũkĩaria rĩu thutha ũyũ, hihi reception ya andũ ĩhana atĩa kũu nenda-inĩ cia ũkinyanĩria? Okay, mwena wakwa matinjaragĩria ũru by the way, na tondũ aingĩ mũno rĩ nĩ arĩa makũrĩte na niĩ, na mũndũ oka mũgeni rĩ aroraga nginya comment na akona gũtirĩ bara ikoragwo gũkũ, koguo gũtirĩ mũndũ ũkona bara, tondũ nĩ moĩ kĩrĩa njĩkaga na ũtungata ũrĩa ndungataga naguo.
Tukirekereria ni wonete negative comments icio ciothe ni ukona mundu ni aroka akandika ona tarigi agitia Kristo ngamenya riu mundu utari mu Kristo ndangimenya horo wa gutongorio na roho na maundu macio mothe andu aya maukaga maga comment negative hihi ungienda kumera ati okay yabe gucokerie kwi andu nginya ni ithiramu aithiramu ri ni thomete Korani tanovo muithiramu wothe ri ni akoragwo moya ati Kristo ni agoka na maugaga atiriri ungiona imani ya Muhammad ndiraruta wira ri itikie na ya Kristo kumanisha ni moi Kristo ni agoka na in fact ni maugaga angiko we wi muithiramu na ndowe Kristo ni agoka we ndoi muithiramu ni mamwitikitie riu haha uguo ona kuno jaragirio ni andu in fact ona ni majaragiria muno aithiramu makenda ndimataurire iroto na makauga o nimwe na nimetikanitie na Ukristo o tore kwina aithiramu mateka na uithiramu o tore kwina wa Kristo karora kana arauga ni Mukristo na maundu mari areka oguo ni gukoragwo ndituagira mundu ni mundu ika ni mundu hiyo ngenda kumera atia nigetha tariki mundu akorwo you know life is spiritual nigetha mundu akorwo akimenya atiriri kana advice iria ungimahe riu andu acio me ndumaini okay angiko ni mararota ri na magoka ngamataura iroto ri na makanjira nima undu ucio wa wiku na ndirawonete the same ni maramenya ona me thini wa spirit tondu spiritual niki ni ria nginya kurota ni ria kwanja gwita uko riu kiroho kona nurona maundu nuraigwa maundu na undu ucio gekika we tariki he mundu ungienda kwaraniria nawe ararigwo agukurutako hihi mundu angigukinyira atia ni hakwa ndirakiuga ati ha niho ukungora ti office yakwa no Ngai agikiheana ri no ngamwira riria Ngai akauga ati njitirio maguta riu maya mandu manyone ri njuga maya mandu ri mako mahana ota ma ng'ondu magacungwo ngoka ngaitiririo no uria tuga no mwako itirio ma zaituni tondu nimo tuigwa mamuranaga no maguta maria maguta mundu amba guitiririo ma mbere ma Ngai tondu no irathimagira mundu atari araciarwo aitagiriria mundu maguta atari araciarwo koguo mangire nene mawetikie tabe nima muitiririe maguta haya mahe tariki platforms na bashi ya thimu tukirekereria okay namba yakwa ya thimu ni 0795 180 935 0795 180 935 ungituma WhatsApp it's okay message juga ndikwa tu message tu andu maugaga hi tutigotinda utukira na hi tu we njira tu mtumishi kana ujite uri okujita Tabitha ndadeithiriria no oko ni message kana uhurire na ndakwa appointment ugatwika wa kwathika tondu ibuku ria Ngai ritwiraga kwathika ni Ngai ndakwa muthenya fulani njeda oko ni twanyitanaga kwa nyetha muthenya uyu ungi na ndugakue ngoro tondu utungata uyu ri tu wakue nyike na tu wakwa ndenyike ni nguteithia nawe undeithie tena platform ini ciakwa ciothe ndireita Tabitha Maono na Maono ndamwira ni kioneki kiria nyonete yes your closing remarks direta riu tuhingire your last words ngumwira atiriri ndungata cia Ngai muno Ngai ni ararira ni undu wa magongona na ni tubataire twimenye kiroho na kwimenya kiroho ri ti guthie ati oririo kuhoerwo asa na umenya thogora ni kugia kindu ni kurihira kindu ni kurutira thogora riria urenda Ngai agutungate ri ti ati uturagia uria gangima na mucere ukaihuraga nda yaku ukaigua wi muhonu Ngai hitiri hindi agagutungata uhana uguo weimage ona kindu gia kuria kindu gia kunywa ukera Ngai ndenda tu gukuririra imenye nie ndiu nigetha ugiuka hari nie nani ngakorwo hoete Ngai mundu uria uguka hari nie Ngai ukaharukie fairo yake nigetha hote kumutungata na uria urenda nie ngenete muno kwanza mbu nyambe ngwire andu aringi population yaria manyethaga ni arume na gutire kindu kingenagia tondu muthuri no wambirwo mbere ya Eve na ungiona mundu rume agigwetha he kindu onete thiini waku ukera mundu
akũringana ũrĩa akwĩra na ũrĩa Ngai aharũrũkia bairo ciake ũkamwĩra ũkĩra ũtungatĩre Ngai ũkaigua mũndũ ũcio akĩrĩrĩra thimũ-inĩ ndanyitwo nĩ kĩeha kuona atĩ andũ aingĩ nĩ arĩa mataremenyaga na mũndũ aigua atĩ niĩ ndĩrathĩnĩka nĩ kwa gũtungatĩra Ngai na nĩ matondũ maũndũ maya mothe nĩ ndĩmonaga no ndirĩ ndageria tondũ Ngai atwaragĩria iroto-inĩ ndirĩ ndamenya iroto ici cinjĩraga atĩa no rĩrĩa wamwĩra ũcio nĩ ũtungata wĩnaguo arahũka nĩgetha mbara ikũnyihanyihĩre ũkaigua mũndũ ũcio akĩrĩra akarigwo nĩma ndagĩte tu mũndũ ũngĩnjĩra ũguo ngacokeria Ngai ngatho atĩ ndĩna kamũndũ kamwe kana twĩrĩ arĩa mamenyete nĩkĩĩ gĩthĩinĩ wao. Wow, thank you very much. Mwĩroreri tũkũrĩkĩrĩria hau na niĩ ngũhoyaga o rĩngĩ angĩkorwo werorera tabarĩra ĩno nginya hau yakinya na ndũrĩ subscribe na ndũrĩ ũratũfollow kũrĩa mwena wa Facebook na nginya TikTok tũgakũhoya ũtũfollow subscribe wa Castro Media wa Gĩkũyũ Flavour Media na twĩna gũkũ kwa Janet TV ũgakorwo ũgĩsubscribe kũndũ kũu guothe na ũgacoka ũkahihinya notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kũrorera. Niĩ ngĩtwo Timo Castro handũ-inĩ Castro Media na tumana nyarari ya Mũrang'a kuma kũrĩa gwa Gĩkũyũ Flavour Media na Janet kuma kũrĩa kwa Janet TV. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.